Taũni-inĩ ya Juja mwena wa Posta, onjoria matũngirwo nĩ maroro ma thakame nduka-inĩ ciao ona gwata barabara-inĩ thutha wa mũndũ ũmwe kũragwo na njĩra ya gũthecangwo na tũhiũ nĩ ekinaĩ arĩa macokire gwĩthara gũkũ magĩtiga ũmwe na nguraro. Twoka kĩroko nĩ tũkorire kũrĩ na mũndũ thecetwo gũkũ Juja na akua, no tũtinamenya nũ tondũ nĩ tũkorire oetwo. Auma mũtemange mũtwe na gũkũ ciĩga-inĩ cia thĩ ciothe. Rĩu no gũita egũitaga thakame hau. Ũcio nake rĩ egũtinĩtio ngingo, mĩkiha yothe ĩgeka atĩ mĩkiha yothe ĩkaumana, no thakame ĩkwĩitaga na later on nĩ acokire akua. Aikari makĩenda maabitha a borithi kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ na mũno makĩria mathaa-inĩ ma ũtukũ. Tũrahoya thirikari ĩthingatie ũgitĩri Juja tondũ kũrĩ na students na tũrĩ na ithuĩ tũraruta wĩra gũkũ na rĩu nĩ tũrĩ na guoya tondũ nĩ tũmakirio nĩ ũhoro ũcio. Gũkoretwo tukũ ũmwe andũ erĩ monete ũru the same night. Thakame ĩrauma na haha barabara ĩthiĩte ũguo nginya na haha kwa Ndiũ. Borithi makiuga mwanake wa mĩaka 25 nĩwe ũragirwo na mwĩrĩ wake watwarwo mocarĩ-inĩ ya General Kagothĩka na atĩ ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Ingĩhoya arutwo a Jomo Kenyatta kono mũnjigua mũtigakĩragie gũkũ thaa 5 to ti kwega. Zambia polisi bana watafute huyo msee haraka sana. Ndio juu kila mtu kwa ameshtuka. Borithi maugĩte nĩ mekũgacĩrithia mũriũngo mwena ũyũ na arĩa matabanirie gĩko gĩkĩ nĩ megũkorwo magĩethana nao. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.